Karibu tena tutwarane ikinya gwa ikinya tukirora maria me thiini wa bururi wa Kenya ukimenya ona tugicakaga former president Daniel Toroitich arap Moi kwina maundu mangi maingi muno marathie na mbere thiini wa bururi wa Kenya tugukorwo tukiaririria maundu matiganite na nikio rucini rwa muthi ndina panel ya andu matiganite turiganitie na Peter Mushedo. Peter ni murimi kuma kuria Ndeia yagututariria rimaga ki. Karibu sana Peter Mushedo na andu magwitaga governor ya small G small G Keithania ndageithia athikiriria na eroreri othe ya Kameme TV. Njitagwo Mushedo wa Githeci na Waceke kuma kuria Ndeia na ithuĩ tũrĩ arĩmi tũrĩmaga iria na baba witũ nĩ mũtungatĩri rĩu akĩhunjia tũgagĩcoka tũgakĩrĩma tũgakĩona gĩa kũrĩa tũtihana arawi arĩa matũraga hekaru metereire makĩreherwo magetha nĩ acirika makĩrĩ. Yes ũrĩmaga kĩ? Nĩ wega twĩna mũrĩmi nĩ tũrehaga andũ arĩa aria ake ũteti ũmũthĩ tũra discuss maũndũ ma Kenya na mũrĩmi. Ũrĩmaga kĩ? Ũrĩmaga ng'ombe na gĩtũmi kĩnene gĩa kũtwenda gũkorwo tũkĩrĩma ng'ombe niĩ thomithĩtio nĩ ng'ombe. Baba witũ tũgĩthoma arĩ na kanitha wa andũ matakinyĩte 20. Ũguo korwo ehetagĩrĩra kanitha nĩgetha ithuĩ tũthome njogu tũtingĩathomire no mũthuri ũcio nĩ atuonirie atĩ ng'ombe ingĩrĩmwo wega no irute kĩndũ na ithomithie na ithuothe nĩ atũthomithĩtie twĩ ciana inya na tũgathiĩ wega. Ũguo tũrĩmaga iria rĩa ng'ombe na nĩkĩo ngoragwo niĩ ndĩ mũthitari wa mbere kũrũĩra thogora wa iria ũgĩkorwo wĩ mwega nĩgetha nake mũrĩmi ũrĩa wĩ Ndeia gwitũ kwĩ rĩera rĩega mũno rĩa kũrĩma ng'ombe na andũ mangĩtĩkĩra kũheana kana thirikari ĩtĩkĩre kũheana thogora mwega wa iria na marutwo ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo value addition andũ a Ndeia no makorwo matonge nĩ tũgũkorwo tweherete kĩrathi kĩho Ndeia ĩrarĩ gĩa kũheagwo irio. Yes nĩ ngatho makĩria IG tuma nake no gĩcokerere oro rĩngĩ ũkiuge ũrĩ gũkũ. Niĩ ndĩrĩ gũkũ mwĩroreri ndĩ gũkũ mwĩroreri witũ gĩtagwo Ngugi IG national coordinator wa timu huru. Niĩ ndĩ mũrĩmi mũhũri wa biacara nĩ ndutaga tũ contract hana harĩa tũtingĩtũra tũrĩaga siasa mũndũ endaga gwĩbanga tũ siasa itigũtũra cirĩ okuo tutaga tu biacara hana harĩa na ndĩmwĩre karibu sana tũthiĩ na mbere na ndereti twarie ũhoro wa maũndũ marĩa me bũrũri-inĩ wa Kenya. Asante sana. Karibu sana Solomon. Kuria kuma kuria Kikuyu. Yambagio mwakĩrĩa na ihenyene ndĩmũgeithie inyuĩ njoke ngeithie aciari akwa marĩ ndikwĩciria kuma rĩrĩa ndanjirie gũka gũkorwo ndirĩ ndamageithia akona ndamaka mũthenya wa rĩu ndainũkaga ndĩ mũinũki ngarema no ndĩmageithie ithe na nyina wa Cirũ marĩ harĩa Turacha Gĩthioro Kĩbĩbĩri Nyandarua county na andũ othe a county ĩyo ndĩmageithie njoke ngĩre Mushedo tũgĩthianga nĩ agũtwĩra ũrĩa Kĩmani akiuga athomithirio nĩ ng'ombe nĩngwĩciria atĩ ndĩngũmũũria ũguo no nĩguo kũmũũria twagĩthiĩ off na ngĩre eroreri othe a Kameme TV arĩa meroragĩra online. By the way ndĩranoticire online nĩ mwĩroragĩrwo mũno. You are leading in terms of gũthiĩ live online othe arĩa maratwĩrorera online meja bũrũri me gũkũ bũrũri-inĩ tugĩe na show njega. Asante sana na karibu na tukiambĩrĩria tu gatheti page 10 nĩ irarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ Moi mĩtaratara mĩbango ona ithuĩ no tũkwarĩrĩria no tũkwenda tuwe ihinda rĩrĩ na ngoro citũ nĩ iratwara na hamwe na aciari a ciana iria irakuire kũrĩa mwena wa Kakamega. Ndeto ĩno ndĩrĩ ramenyeka mũndũ ũranjĩtire ira anjĩra atĩrĩrĩ ndeto ĩno ya Kakamega rĩ we na mawoni maku rĩ nĩkĩ ndageria gũkĩmũtarĩria theories iria iraneanwo nĩ kũratuĩka he kĩndũ kĩngĩ kĩronekana ta kwĩna ghost na nĩ ndona gatheti ya The Star ĩkĩandĩka maũndũ ta macio. Inyuĩ na inyuĩ mũraigua atĩa tondũ niĩ ndĩreciria ũyũ nĩ ũndũ ũngĩrutĩtwo nĩ ũndũ wa ciana ici 14 ti itherũ kũna na nĩ kĩeha kĩnene mũno irateire mĩoyo yao thutha wa kũranganĩrĩria stairs. Niĩ Njogu ngwĩciria atĩrĩrĩ rĩrĩa maũndũ ta maya mahanĩka nĩ gũkoragwo na maũndũ maingĩ mũno na mũndũ wothe akoragwo na mwĩcirĩrie wake nĩkĩ na kĩrahanire nĩ mwarimũ ũrateng'eririe nĩkĩ no niĩ kĩrĩa ingiuga ta ũrĩa Minister wa Education yaroigire twĩtĩkĩrie andũ arĩa mahetwo ũigĩrĩrĩki wa gwĩka uchunguzi
urorwo exactly niki kurathire tondu cukuru yo ni imwe ya cukuru iria cigitwo wega. By the way, ni nguririkana rimwe ni ndonete mundu gwitwo Magoha riria ari thiini wa munene wa kiria department ire rugamagirira igerio athiite cukuru ucio, na thukuru ucio ni umwe wa thukuru iria cigitwo wega na ciakitwo wega na ikoragwo ci populated. Uguo tutanamba gwiciria uhoro wa supernatural things ta daimono na kiri, twambe twitikire atiriri, ona Mugiku ni oigite mutino ri nduri njamba, twitikire tureke tuhe thirikari andu aria mahetwo uigiriki wa gutuiria matuirie nigetha matwire exactly what happened. Yes, ngwenda kuga ngwiciria hena undu utari sawa wathie na mbere tondu ciana itigikorwo na ti building njeru, ni building ikoretwo ikuo for some time, itigikorwo ati undu ucio wahanekire uguo, na njugi otoria Magoha araugire gutiri mundu angiuka augia ati it just happen. Gwenda kuga atiriri ciana kaingĩ itiheranagia, ciana nĩ ibatie kuga atiriri iria tondu gukena ciana ticio cirakuire, ibatie kuga atiriri ithuĩrĩ tumurukire ni tondu wa no na ikorwo he mundu wachangire undu ucio, either ni mwarimu kana ni mundu ungi o wothe, ni abatie kuoerwo ikinya because it is so wrong na ni very painful ati no tute ciana riria ciana irathie guthoma. Ciana ici ithiĩte cukuru nigetha ikue, ciathiĩte cukuru nigetha cithondeke muturire wao tondu ni tuge ati githomo nikio fungo rwa muturire. Koguo undu ucio ni ubatie gukorwo very serious na andu matikoge maundu mothe ta maithe, mamenye matuko ma tene ni mathire maria mundu ekaga undu agacoka agetha gacira agakorera. Koguo ni ngwenda kuga ni tweteire muno tuone ati undu wa mwiri wakwa ati niguo uguo overshadow kihoto gia ciana ici irakuire na ici to kwena ciana nginya iromirire, kihoto kiu gitigakorwo ati nikiahumbirwo ni maundu ma moi. Na ndirarora rugano ruru rwida karatathi ga gatatu ngathĩti-inĩ ĩmwe ĩratariria ũhoro ati ghostly figure with teachers body and a cow like head. Nyingĩ ũgatuĩka tokorwo ati nĩ kĩmwana kĩmwe o itherũ rĩrĩa ciana ikorwo narĩo thĩinĩ wa stairs, agathiĩ akĩnyita mwena ũyũ na mwena ũyũ akĩhingĩra arĩa angĩ, acoka arekia ciana ikĩgwa. Kwĩ ũratuĩka kwĩ mwarimũ wa mahanyũkagia wa mahũraga na iboko kuma kũrĩa igũrũ magĩũka maikũrũkĩte. Nĩ ndeto tũngĩenda Solomon thirikari ĩingĩrĩre na njĩra nene makĩria nigetha ndeto ta icio ikorwo ikĩrorwo tũtikanakorwo na mĩtino ta ĩyo rĩngĩ. Wa mbere ng'ano icio nĩ ihanĩtwo nyingĩ na nĩndĩraiguĩtwo na version ya mũndũ gwĩtwo Boni Halwale, onake akiuga ona nĩ makĩgeririe gũkĩroranga thakame magĩkora gũtirĩ maũndũ maingĩ. Finally ũguo ngũgĩa ĩnjĩgua nĩguo nona eyewitness ciana icio imwe iria ciĩho ciambe ciheo time relax, itigakorwo ciĩ disillusioned, ciĩcirie maũndũ mangĩ ũguo, ciuge nĩkĩ cionire hasa na nĩ atĩa gwathire. No the bottom line nĩ safety ya ciana thĩinĩ wa mathukuru ma primary ihana atĩa. Kĩrathi kĩu ciana icio nĩ cia class 5 na nĩ ũraigua class 5 ĩyo ĩna irathi ithano na irathi ciena up to 70. Koguo ũngĩka mathabu maku ma naihenya nĩ ũkuona kĩrathi kĩmwe nĩ ciana 350. That's like a small school. Safety measures kana mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kuonania atĩ ona kũngĩgĩa na emergency no kumĩra nginya mwaki. Nĩ ũkũririkana reke ngwĩre ndũkathana thake na kũmakio. Haha University ya Nairobi haha Kikuyu campus rĩ harĩ mwanake twĩrĩga kũhurũkia. Nĩ ũkũririkana rĩrĩa Garissa kwa anake andũ mahũri ciana ciahũrirwo na mĩcinga igĩkua nĩ Al-Shabaab. Gũkĩgĩa na electrical fault, generator ĩkĩhũra. Yahũra hakiri cia mwanake ũcio ekũrĩa igũrũ cia mwĩrire atĩrĩrĩ rĩu nao nĩ makinya gũkũ. So what he did ngoroba ya gatano arũgire dirisha akiuga kabangwe kũrĩa nyunĩke matikanginye hakiri ciake cia mwĩrire nĩ Al-Shabaab meka atĩa moka Kikuyu. Koguo it is very possible ũguo mwandĩki andĩkĩte hau kĩmũndũ no kiume na hau ũguo kĩmakie ciana ũguo adrenaline yacio iciĩre rĩu nĩ gũthiĩ na nĩ ciana no igua nĩ 300 ma kĩndũ ciahatĩkana harĩa nyamũ-inĩ ĩrĩa ĩyo retwo stampede rĩu hau ũkaigua atĩ nĩ mũhatĩkano mũnene mũno mũtindĩkano, ũkaigua ciana nĩ cieka atĩa nĩ ciakorwo igĩkua. Koguo anything can happen. Nĩ mathiĩ to the bottom line mamenye nĩ atĩa gwathire, na angĩkorwo nĩ mũndũ ũrakomete wĩra-inĩ wake wa kũ make sure atĩ ciana cikiuma kĩrathi igĩikũrũka stairs. Niĩ kũringana na niĩ na ũrĩa ndĩreciria
mwana wa kuma class 7 kwambata rĩu na kũu igũrũ rĩ no age gũtindanĩrĩrwo nake mũno no aya angĩ agũcoka na thĩ ũguo angĩkorwo nĩ handũ marambata ngoroba no nginya hakorwo na mwarimũ ũra guide mbere maikũrũke wega makinye nginya harĩa kĩanda kwambata ti icio mũno tondũ andũ matikinyanagĩra hamwe magĩkinya thukuru no kũinũka it should happen tore onaga ũmũthĩ mbathi ikĩrũgama bara ũkona thukuru nĩ yandĩkĩte ikanga ya gũkĩragia ciana kĩ bara ti kũiga mwana mwena ũyũ atĩ acokeke atĩa mamĩkaga ciugo okorwo nĩ arakĩra bara makamũkĩria makamũiga mwena ũrĩa ikanga rĩgacoka ngari-inĩ the same case should happen thukuru icio ciina ciana nyingĩ ta Mwiki primary ũraigua ona kuo kwĩna ciana ngirinya na kĩndũ rĩ I think safety measures no nginya cikorwo ci igũrũ mũno na ngwĩciria Kakamega primary school nĩ ya learn lesson na njĩra nditũ mũno ya kũ make sure nĩ kwagĩa safety niĩ ndiĩtĩkĩtie na maũndũ macio icio ciĩtagwo ngoma na kĩ niĩ hau ndĩ niĩ njũĩ atĩ he mũndũ ũrakomire wĩra-inĩ wake na nĩkĩo kwahanĩkire ũguo kwahanĩka someone should be held accountable cirohurũka thayũ na Ngai witũ omĩrĩrie aciari a ciana icio na arĩa me thibitarĩ magone na ihenya tũgarũrũkĩre ndeto ĩngĩ na nĩ ndeto kwambĩrĩria kiumia kĩu kĩrathirire ya Nairobi Women's Hospital na nĩ yoĩkaine mũno gũteithĩrĩria andũ arĩa makorwo me hatĩka-inĩ ya kũnyitwo kĩa hinya kana gũkorwo mageretwo ngero cia mũthemba ũcio no kũratuĩka atĩ ndeto nĩ ĩrĩkĩtie kumbũka ũhoro wĩgiĩ nĩ marongagĩrĩra bill ona tũkĩeheria Nairobi Women Hospital na ndona nĩ mandĩkĩte kĩmenyithia kĩnene mũno thĩinĩ wa ngathĩti magĩtarĩria matikinyũkĩtie makinya ta macio no ng'ano icio nĩ irokĩte na njĩra nene makĩria thutha wa ndeto kumbũka ona ningĩ kambuni itiganĩte cia insurance gũkorwo igĩtinia rũrĩra na thibitarĩ ĩno nĩ tũkwenda twĩcirie ona to Nairobi Women Hospital ũhoro wĩgiĩ bill cia thibitarĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no mbere yo reke twambe tuone rũgano rwaharĩrĩirio ũhoro-inĩ wĩgiĩ Nairobi Women's Hospital. Mereri ici ironania mĩario gatagatĩ ka aruti wĩra a honge ngũrani thibitarĩ-inĩ wa Nairobi Women's na nĩcio itumũrĩte ndereti ironeka kwaga kũhora na ihenya a Kenya makĩonania marũrũ maruo rũrĩa matũngĩtio kĩmũhuko moko-inĩ ma arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩmatungatĩra. Ndũmĩrĩri ici oho ikĩonania atĩ o mũthenya aruti wĩra a thibitarĩ ũyũ nĩ makoragwo maigĩirwo gĩkĩro kĩa mbeca iria makoretwo magĩthũkũma na haha nĩho mũrwaru acayagĩra kuona macũngĩrĩrio mohoro aingĩ marigagĩrĩria gũkoma thibitarĩ ona matabatie ngarama ya ũrigitani gũkorwo ĩkĩongererwo oro ũndũ ũmwe na gũcerithĩrio kũheo rũtha rĩrĩa mabatie kũinũka. Kũrũmĩrĩra mateta maya kambuni ciothe iria iheanaga motungata ma insurance kũrĩ arwaru thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ cirũgamĩtie motungata ma kĩmbeca makiuga thibitarĩ ũyũ ũkoretwo ũkĩhũthĩra njĩra cia ngungo gũthondeka mbeca kuma kũrĩ customer ao. Kambuni iria cirũgamĩtie motungata maya nĩ hamwe na kambuni ya UAP, Jubilee, CIC hamwe na ingĩ. Kiumia kĩhĩtũku thibitarĩ ũyũ nĩ warutire ndũmĩrĩri ũkĩranĩra gũthuthuria mateta maya thutha wa inegene rĩa a Kenya nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Very sad. Na ndeto ĩno reke njuge he mũndũ ũmwe na nĩ mũndũ wĩ gatũ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya okĩra kĩnjĩra harĩ ona rĩu ti Nairobi Women ĩngĩ gatũ thibitarĩ ĩngĩ gatũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ti mũndũ witũ ararĩ thĩinĩ wa life support machine na nĩ maherirwo nĩ ũmwe wa aruti a wĩra kũu atĩ mũndũ wanyu athire 2 days ago ndarĩ ho athire 2 days ago no akaigwo thĩinĩ wa macini thikũ ingĩ igĩrĩ na o mũthenya nĩ 100,000 Mary ũhoro wĩgiĩ kũ exaggerate bills ndeciria mũndũ gwĩtwo Njogu ũcio nĩ thĩna ũmwe mũnene twĩnaguo thĩinĩ wa bũrũri ũyũ no to thibitarĩ ici nene na ici irahũthĩra insurance nene tũke kũrĩ mũrĩmi ũyũ wa kawaida ũhũthagĩra NHIF ndĩna thĩna ngũkoretwo ngĩra Coro twĩ harĩa nja ndĩna kesi ya mũrata wakwa ũrathire arona ndagĩtarĩ na araribayo thibitarĩ ĩmwe kũrĩa mũgwĩtwo Mũrang'a
na agĩgĩthiĩ akĩrwo nĩ egũthĩnjwo, agĩũka tũkĩmũteithia akĩihũria NHIF, na NHIF ĩkĩ-approve operation cost yothe ya 60,000. Tũtigĩtie thikũ 2 nĩgetha athiĩ akome athĩnjwo mũthenya ũyũ ũngĩ, ahũra thimũ gũ-confirm akĩrwo no mũhaka oke na ciringi 25,000. Akĩũria 25,000 ici ndĩrerwo njũke nacio nĩ ciake. He mbeca ndagĩtarĩ, he indo ndagĩtarĩ abatiĩ kũgũra. But when you go back warora application yake thĩinĩ wa NHIF, everything that is required in operation ĩyo nĩ covered. Na mau nĩmo mathĩna marĩa twĩnamo ma kũ-exaggerate. Ũmũthĩ ũyũ ndĩna kesi ta 2 njũĩ atumia mekĩtwo cesarean section ĩtarabatarania, no tondũ ĩkwo cesarean section thibitarĩ nĩ ĩkũrĩhwo ciringi 32,000 nĩ NHIF, agekwo na nĩ mũtumia ũngĩragĩire na normal delivery, mũtumia araingĩra thibitarĩ ndaninĩte 6 hours, ndagĩtarĩ aka-approve akoigĩo nĩ cesarean section. No nĩguo thĩna ũrĩa wĩkuo thĩinĩ wa insurance. Ũrakora atĩ insurance citũ nĩ ira-exaggerate, na to kũ-exaggerate ũkerwo over and above what the insurance has paid, you have to pay this amount. Twina kesi thibitarĩ itekwenda kũmĩgweta rĩtwa haha area ĩno ya ĩtagwo bypass ĩno wahĩtũka harĩa Utawara. Aratwarirwo mũndũ agĩte accident. In 2 days, bill ĩraraizĩte gathiĩ nginya 1.6 million. Inflated cost. Family ĩgoka ĩkerwo number 1 mũndũ wanyu ndana survive, na over and above no nginya mũrĩhe 1,160,000 cia accumulate thikũ 2. Mũndũ ndarĩ major operation gekwo, no tondũ oka ateng'eretio inyuĩ mwakora mũndũ atwarĩtwo ICU. Thĩna ũrĩa wĩ bũrũri ũyũ Njogu, angĩkorwo andũ arĩa ithuĩ na AG na mũndũ gwĩtwo Coro tũroneka ta tũĩ maũndũ nĩ tũrahenio rĩ, mamu wanyu ũrĩa wĩ Nyandarua na mami witũ ũrĩa wĩ Ndeiyathi thibitarĩ rĩ, arathiĩ akahenio, akakwĩra Njogu wa Njoroge nderwo no nginya athiĩ na 30,000, agathiĩ agatwarĩra mũndũ 30,000. Ĩno nĩ issue ĩgũbatara ĩ-addresswo nĩ thirikari, tondũ nĩ thĩna mũnene wĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Bwana Njogu. Na tukiuga atĩ ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ ũmwe wa kana nĩ gĩtugĩ kĩmwe kĩa marĩa Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ararongoreria tamu ĩno ĩgĩtigarĩtio mĩaka 2.5. Still andũ marakoma thibitarĩ-inĩ na tũtikũhota gũkorwo tũgĩkinyĩra kĩroto gĩkĩ kĩa Mheshimiwa Uhuru angĩkorwo thibitarĩ bill ũrathiĩ thikũ 2 ũgakora nĩ 1.6 million na hĩndĩ nginya mũndũ wanyu nĩ athiĩte. I think nĩ ũkoroku waingĩrire andũ na mũndũ ũgĩtwehera, tondũ Bwana Njogu rĩrĩa gũgũkinya atĩ nĩ ũkũ-inflate bill, na nĩona mũndũ ũrĩa ũra-inflate bill, mũndũ ti atĩ nĩ ũmũrorete ũkona ũhote kũrĩha, nĩ mũndũ nginya atĩ mũndũ ũcio anekwo NHIF ũguo mũceri aratwĩra atĩ no ndũngĩ-admitwo hatarĩ na fee ĩno ya mbere. Matiambaga kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩu atĩ kĩ NHIF yaku mambe marenge nĩgetha icio ingĩ ũrĩhage baadaye. Mendaga kwamba ũkamagũtha kĩrĩa kĩhau mbere nĩgetha magũthondekaga, na nĩ ũndũ very painful Bwana Njogu, tondũ NHIF ĩno rĩ andũ matinagio na ruo rũingĩ mũno nĩgetha we atĩ ũkagĩa na kaũndũ kana mũndũ waku immediate family kana beneficiary kagĩa na kaũndũ ndũgakorwo atĩ nĩ ũratengerio kana nĩ ũrateng'era. No agĩkorwo wĩna NHIF no ũtarĩ nayo rĩ no ũrateng'era rĩ, this is a very sad thing. Na gwĩciria NHIF ĩtuĩkĩte a cash cow and the president should crack the whip. Agĩkorwo he mũndũ ũkomeire wĩra wake, tondũ ndigwĩciria no thibitarĩ no Bwana Njogu nĩ everywhere, is across everywhere. Na njuge atĩ Ministry ya Health nĩ ĩkoretwo na maũndũ maingĩ mũno, no ihinda rĩrĩ matibatiĩ president abatiĩ kũmetĩkĩria magwĩthie about his big four agenda. Agĩkorwo he mũndũ ũkomeire wĩra wake nĩ abatiĩ gũthiĩ na athiĩ piũ ariganĩrwo, nĩ tondũ it's very painful rĩrĩa ũrathaka na mũtũrĩre wa mũndũ, because mũndũ ũrĩa athiĩ thibitarĩ ndathiĩte thibitarĩ nĩ tondũ wa kwenda, athiĩte thibitarĩ nĩgetha agerie kũhonokia muoyo wake. No agĩkorwo rĩrĩa mũndũ nginya mũndũ ũrona mũndũ atigĩtie o hanini tu ahurũke, nĩ igana mahurũkaga nĩ tondũ nĩ agĩte atĩ 15,000 na NHIF yake yothe nĩ kavĩte, nĩ mĩo igana tũkoretwo tũgĩte. It's very painful and I think that the whole bull should be disbanded. Makoragwo takahutu Bwana Njogu, tondũ nĩrarikana hĩndĩ ĩrĩa EACC hena arĩa EACC ĩkoragwo ĩgĩtuĩria matuĩgie makona mbeca ici rĩ makorwo maka-collaborate na thibitarĩ, wakora inyuĩ mũthũkũmĩte atĩa na haha NHIF tũgwĩka ũũ no tũmahinyĩrĩrie na ikũrĩa na inyuĩ mũmahinyĩrĩrie, tũtigũkĩmenya ũrĩa tũgatema nyamũ ici. Koguo ngwenda kuga atĩ is a very sad thing na body ĩbatiĩ kwanza gũ-scrap. Rĩu rĩ this is a high time Uhuru wa kũrule with an iron fist mĩaka ĩno 2.5 andũ mekoragania the big four agenda
na it would be a sad thing. Na mwihoko witũ minister mwerũ ũrĩa ũkũkĩingĩra Mũtahi wa Kagwe nĩ mamwe ma maũndũ marĩa ekũmakora metha-inĩ. Nĩ tuona andĩkĩtwo atĩ daily target ya 12 million 12 a day atĩ arwaru arĩa megũkũ thibitarĩ-inĩ mũmake sure kĩrĩa nĩ mwarogota milioni 12 kuma kũrĩ o. Do you know what they do? Economic target bwana Njogu makoragwo mandĩkĩte makona atĩrĩ average ya arwaru aitũ mũrĩ makoragwo marĩ igana rĩmwe. Kuguo regardless ya any case tukera mũndũ atĩrĩ we nĩ ngiri 60 meaning is a very yani nĩ twagire o mũndũ. Solomon niĩ ũndũ ũmwe ingĩenda kwĩra Akenya rĩ arĩa maratũthikĩrĩria rĩ na especially ithuĩ mbeũ njĩthĩ tũteng'eraga kwandĩka maũndũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ndĩmere mũndũ wothe ũrahũra ũhoro wa Uhuru Muigai wa Kenyatta kuga ena kĩoneki kĩa universal health care in Kenya, atĩ ũgima wa mwĩrĩ ũkinyĩre kila mtu Kenya ng'ima na ũkorwo atĩ mũndũ ndararĩha. Mũndũ wothe ũngĩkorwo agĩbinga ũhoro ũcio kana akĩaria maũndũ negative about that, ũcio ti Mũkenya wagĩrĩirwo gũkorwo arĩ muoyo. Tondũ world over thĩinĩ wa thĩ yothe angĩkorwo public goods kana motungata ma mũingĩ maraheanwo number 1 nĩ andũ kĩũmbe, ũmenye bũrũri ũcio nĩ mũthiru. Na ũtungata wa mbere wa mũingĩ nĩ ũgima wa mwĩrĩ. Rĩu ũkoraga kaingĩ andũ kĩũmbe maroraga kĩndũ gĩtagwo profit margin. Ndĩrenda gũthondeka mbeca cigana handũ ha kũrora gũthondeka andũ aigana mĩrimũ ĩigana. Nĩronire karũgano kararĩho karathiũrũrũkaga na nĩ a true story. Mũndũ athiĩte na thĩna wa nda akerwo anga nĩ egũthĩnjwo, nĩomeirwo nĩ kĩoro, akerwo anga egũthĩnjwo arĩhio anga ngiri igana rĩa kĩ, I don't know, 140,000 or thereabout. Akauga atĩrĩrĩ reke 6 second opinion. Athiĩ akora ndagĩtarĩ wake mũrata haha Rwaka, akamũtarĩria akerwo thiĩ ikarĩre maĩ ma cumbĩ maita matatũ, ũhiũhie maĩ wĩkĩre gacumbĩ ũgaikarĩra, rũciũ goke ũgeka ũguo na oke without paying a coin. Mũndũ ũmwe akĩhona ũmũthĩ ũyũ reke ngwĩre mũhoyage Ngai mũno mũtikarware andũ aitũ, tondũ waingĩra thibitarĩ ũguo kana ũgũthiĩte kuga ta ndarai kana ga pressure gakwa ge sawa kana kĩ, wĩkũrĩkie kũingĩra ũguo monaga ng'ombe yaingĩra njoku na ndĩngiuma ĩtarĩ kĩ Thime. nĩ kĩrĩa kĩragwo kĩingĩa chokwa muganga Hakitoki. wĩkũingĩra ũguo mũthĩ thibitarĩ ũguo ũmenye ndagĩtarĩ no ariuga kĩũndũ na no arĩkwĩra kĩũndũ very scary. Na ndira makie mũndũ ndera andũ ũhoro ũrĩ wa ma. Andũ nĩ marathi ũguo magũrũ makaingĩra thibitarĩ me sawa mũno, akaingĩra na rĩngĩ aragĩciria thibitarĩ na tondũ Ngai igũrũ mũno no ĩkorwo na standards, akaingĩra kĩũndũ kĩrĩa ekwĩrwo nĩ ndagĩtarĩ kũu ekwambia gwĩka harambĩ, tondũ it is profit making. Ũmũthĩ ũyũ twĩna mandagĩtarĩ mahetwo wĩra Kenya ĩno nĩ mathibitarĩ me India, atĩ no nginya matũme arwaru maigana ũna a cancer bũrũri wa India, na wona watũma mũrwaru mbeca ciaku nĩ icio na faida yaku. Ũmũthĩ ũyũ minister wa health wa ũgima wa mwĩrĩ agĩrĩirwo gũkorwo etete Jimmy Gate na agaikara nake thĩ akamũria no wakwĩrĩte wĩ mũrwaru cancer na wathĩnjagĩrwo ha na wambĩtie ha. Ũmũthĩ ũyũ mwarĩ wa Raila Odinga na Raila Odinga nĩarega nake kumĩra na akauga nĩ athĩnjirwo ũru handũ fulani thibitarĩ o ĩmwe ĩrĩa Kenya rĩkũ no. Koguo tuge atĩrĩrĩ mathibitarĩ maitũ wa mbere mambĩte kũiga mbeca mbere, na mũndũ ũyũ hakuhĩ na niĩ mũno nake nĩ victim. Kĩndũ kĩngĩ nĩ institutions na University of Nairobi tondũ nĩ institution ya thirikari no ndĩmĩgwete. Twĩ kũu tũgĩthoma akĩgĩa na fracture ga guoko, just a fracture, gũgĩtuĩka nĩ gwĩkĩrwo gacuma nĩgetha gwĩkange atĩa nĩ wĩna gacuma nĩ ũkũhonanga na ihenya. Agĩtwarwo thibitarĩ ĩmwe gũkũ Nairobi ya Westlands, akĩgũtha kuo thikũ 3 thikũ 4. Bill ya NHIF yarĩ 700,000. 700. Kĩndũ njũĩ ũngĩthiĩ Kenyatta ũguo na wĩkĩrwo kanyamũ kau ma ũthiĩte piũ nĩ 50,000. No tondũ nĩ NHIF ĩrarĩha ĩgatwarĩrwo bill ya 700,000. That is what is happening across the country. No mũthĩ mũrwaru wa kwĩrĩhĩra na mũrwaru wa NHIF especially wa corporate
wandĩkĩtwo nĩ kambuni, angĩthiĩ thibitarĩ akome, ndatiritagwo ũndũ ũmwe na mũrwaru wa gũka kwĩrĩhĩra. Yes. Ũyũ wa NHIF aroragwo ta kĩrĩa ta iria rĩriko, tondũ ũyũ nĩ marenda ikarange na makamwĩra na igũrũ rĩu ũrakorora hau wakorora nĩ ũrabatara ũikare ta gũkũ wiki ĩkĩrĩ twĩgũthondeke ũgaikara. Ũyũ ũngĩ wa kũrĩha cash rĩ we lipa we, tondũ no ndawa ũrakĩgũra. Ũyũ wa NHIF na especially corporate marĩhaga mbeca nyingĩ mũno, tondũ thibitarĩ no ĩrĩthondeka kĩ. Finally ndĩroririe kĩũria very crucial, income ya account ta Kiambu rĩ nyingĩ yumaga kũ? Njogu no umake. Nderirwo number 1 nĩ Kware, number 2 nĩ thibitarĩ. Can you imagine atĩ ona thirikari ya county nĩ ĩraikara thĩ ũguo ĩgacora ĩkauga tũkũrogota mbia cigana ũna kuma mathibitarĩ, per day tũrarogota millioni ici kuma mathibitarĩ. That is what is happening across the country. In fact, bwana Njogu rĩ, njuge tondũ ndĩkĩrĩ Kiambu rĩ, he maũndũ merĩ mathũkĩtie nyamũ itũ ĩtagwo NHIF. One, nĩ kĩndũ gĩtagwo outpatient. Nĩ ũngĩkorwo outpatient yaku ĩ Gĩkũyũ ũrwarĩre Gĩtarĩ, NHIF yaku ndĩngĩgũteithia. Nĩkĩ gĩtũmaga meke ũguo? Tondũ nĩ mahotaga gũcategorize arwaru arĩa mena outpatient thibitarĩ na Gĩkũyũ nĩ arwaru 700. Ũguo nĩ mahotaga gũikara thĩ magabanga na management ya thibitarĩ. Gĩkĩ nĩkĩo tũkwenda. Niĩ ndĩratwarire mũirĩtu wakwa wiki itarĩ thiru, kairĩtu gakwa ka mĩaka 2 outpatient ĩrĩa ndĩmũtwaraga. Ararĩ na homa, athire agĩthimwo, agĩcoka akĩheo syrup. Just gũthimwo na syrup. Ngĩenda gũbuatĩrĩra amenye what is it that I have been billed in outpatient. Njoguo ngĩtuĩka surprised atĩ thibitarĩ nĩ yambĩrire ciringi 12,500 thĩinĩ wa kandi yakwa NHIF. O rĩrĩa ingĩingĩrire na kasi macoro ndingĩrĩhire makĩria ma 1,000. Another thing that we need to do thĩinĩ wa universal health care, nĩ tũrabatara Mugathe ti Uhuru wa Muigai wa Kenyatta na magavana meke kĩndũ gĩtagwo constitutionalize revenue cia NHIF mathibitarĩ-inĩ. Togũthiaga atĩrĩrĩ, thibitarĩ ta wa gwitũ Tigoni level 4 rĩ, he mbeca iria ũbatiĩ kũremitĩrwo nĩ NHIF every year. Mbeca icio rĩ, tondũ gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo institutionalizing rĩ, andũ arĩa mamanejaga thibitarĩ icio na NHIF magakoas. Tondũ mbeca ici to mũhaka icoke Tigoni rĩ, mbeca ciothe cia NHIF irĩhagwo thĩinĩ wa Central Revenue account ya county ciarĩhwo. So mbeca icio rĩ ciũkaga ikanjia kwĩrwo nĩcio ikũrĩha matawa, nĩcio igwĩka atĩa. So tũngĩhota gũthondeka thibitarĩ citũ, akorwo Tigoni Hospital ĩhetwo mirioni 36, mbeca icio icoke thĩinĩ wa Tigoni Hospital. By the way, thibitarĩ citũ itingĩkenda kũheo mbia nĩ county government. They can become self-sufficient. No tondũ gaka nĩ gakatero gathondekagwo. Rĩu rĩ, Tigoni kwĩna mirioni 36. How soon? Mũrenda tũigire mĩti ihinda rĩigana atĩa? Tondũ nĩ amenya kia 36 mirioni 10 he handũ ikũgera ciũkĩgayanwo. Another thing, thĩna ũrĩa twĩnaguo, thibitarĩ citũ cia county mũndũ gwĩtwo Njogu, tuhũthagĩra andũ metagwo consultants. Wakora Tigoni ndĩrĩ surgeon. So twarĩha surgery ya Coro 40,000, 25,000 nĩ cia consultants. Only 15,000 irathiĩ gwĩ thibitarĩ. No nginya mũthĩnjwo, tondũ ndagĩtarĩ no mũhaka one ciringi 25,000. No na 25,000 he mũndũ wa NHIF ũrĩa ũkũ-approve payment na ihenya ũkuona 5,000. Maya nĩmo mathĩna marĩa mararĩa health sector itũ na nĩ mekwendwo marorwo. Hĩndĩ ĩrĩa twarogotaga mawoni ma gatiba njerũ, arutani kũgerera Association nĩ merutanĩirie na njĩra nene makĩria nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩtigakorwo kĩ-devolved. Makiuga mekwenda gũthiĩ through the commission, gũthondekwo commission ya bũrũri na kĩo Teacher Service Commission yarĩho. Kahinda-inĩ gaka BBI nĩ hĩndĩ ĩranjia kwaria ũhoro wĩgiĩ health, ũhoro wĩgiĩ marĩgĩtarĩ. Nĩ mistake twekire kũ-devolve ũhoro wĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ? I think gwakwa nĩ ndĩrona nĩ twatengerire mũno kũ-devolve ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, na thutha wa kũ-devolve ũguo rĩ, nginya marĩgĩtarĩ o ene makĩcoka kũ-discover onao nĩ makomeire matũ
na nä kå ririkana gå koretwo na mä gomo mä ingä bwana Njogu makoragwo makiuga because every county ikoragwo na terms ciao terms cia Nyandarua gwitå ticio cia arigitania kũrĩa kũruta Mũrang'a no nĩ makinde handũ makiuga atĩ nĩ marahinyĩrĩrio mũno because nĩ mara kĩndũ gĩtagwo collective bargain agreement na bwana Njogu nyende kuga atĩrĩrĩ to me national about health care ifati gukorwo kindu ina icokio thini wa national government nigetha maundu ma mothe mahote gukorwo magistreamline to ni very painful uguo bwana mucero atwira ha ati county no ikare thi ihote gukorwo enda kuhura biashara na akenya o ene meaning ni mutagukenera marakenera muno hiriria akenya mararwara kuo ni ngwenda kuga nä tågwetera tuone kana kĩama kĩa mandagĩtarĩ KMPDU nĩ megũkorwo makĩterera BBI memorandum ya ũrĩa makoretwo magĩka makiuga atĩrĩrĩ rĩu nĩ rutwo health nĩ rutwo thĩinĩ wa counties icokio thĩinĩ wa national government nĩgetha yagĩũka rĩ nake Mũtahi Kagwe nĩ tondũ nĩ mũthuri mũruti wĩra rĩ agĩcamũre mũcarica nĩ ndona nĩ maproposaga National Health Commission tũthiĩ bũrũri wa Cuba kuria tugirite mandagitari tukamarehe huko Kenya nigetha tuonanie njoke haria ngugite atiriri ugima wa mwiri ndwagirwo kuingirio biacara-ini ugima wa mwiri na githomo na transport actually Njogu agirwo kiuma gwaku kaingira kamugithi ga kuiga guku na kiria urariha nginya na ndungimenya ni gakadi ni tubenya tunini muno those are public goods ugima wa mwiri umwe wacio bũrũri wa Cuba ma investite muno na andu metagwo health workers me kuria icagi-ini muno matietagirira urware mokaga guguceka kina uguo utari kindu urariha nyamu icio ni provided ni thirikari those checkups ati ungigakinya ni ura incur cost ya kurihira kuma 100 guthi na kindu riu ni ukorirwo riu ni mirimu ire yokaga at old age ni ukorire ciega imwe ni iferire ni iregera kuruta wira riu hatiri undu ungikatia ugikwo no supportirwo no guku gwitu mundu athia thibitari arwara tuthia thibitari nundu wake wa kurwara tondu tutire na andu matukuhiriirie na ringi ona check ups icio wathi guthimwo ithimo icio ni ronire mutigaire Bob Colimo akiuga mbeca iria ahuthirire gwika check ups mbeca icio ahuthirire gwika check ups ri ni Kenyans aigana mangihota gwika ati gukinyaniria mbeca icio njuge ni tutigwa ni twahitirie ku devolve health kiria tutekire ri tukidevolve health ri maundu maria magirwo kurumanirira na devolving ya health matiatoranire te wa gweta health commission niyo yandike marigitari nigetha uhoro wa siasa wehere ati governor ni arenda kwandika mundu fulani tondu ni wao tondu ni arekagira mundu fulani campaign na na kugie na continuity ona gwakinya ati ni kwagĩa na thina thiini wa thirikari tariu waito na igatwo ni athie health commission ni rugamite uguo ni gutuma marigitari kuu uguo ne fute yenda ne promote ara mararuta wira wega na ki finally ugima wa mwiri ni ngucoka haria ngwirite Kenyans tunyitirire munene wa bururi na tumwire atiriri ni in fact liga ingienda President Uhuru Kenyatta akiuma agethie na niyo njui ni arorereirie muno ni ati mukenya witurukana no aume gwake mucii athie health center yo hau hakuhi athimwo mirimu ire ngethimikira hau na athondekwo arigitwo ire ngihota gwika atia kurigitirwo hau faika nacio county government ciero oro akorogotaga revenue mathibitari-ini ati mukaugaga thika level 5 target ati tugitara thiini wa mwaka tukiuga ati tura estimate gukorwo turogotete revenue ya bilioni 3 thiini wa county ya Kiambu. I'm using Kiambu tondu iri hakuhi na ni absolute gikuyu tukienda bilioni 3 ni turekira mathibitari hau ati ni turenda mbeca kuma mathibitari maya. That is shameful. It is very shameful. Namo mathibitari ma andu kiumbe turia guthoma report ya nawe tukona 800 private hospitals ikihingo tondu ramarathondekana kuu ni quacks. Riu na mirimu imwe uracoka gukora ikirihio mbeca nyingi ri ni tondu wathire thibitari ukirwo urwarite pneumonia no kumbe ni kahoma wi nako ukihurwo dawa cia pneumonia
igithie igiguthukia tondu ni wrong prescription ya ndagitari igiguthukia ukirwo wina cancer ukiambia guthinjwo nironire nginya mutumia thika akirwo na HIV akanywa ARVs continuously Yes. agacoka agathimwo agakorwo ndari na HIV riu akambia gucokerwo ningi guthi kuthondekwo ni undu wa ndawa ici aturite kitatia anyuite misdiagnosis niho thina munene bururi uyu ri na ngwiciria quacks iria ciaturite ciyite igeranio na nikio nite kariganwo ni Matiang'i na ngutura ndimwitaga super CS tondu quacks icio ciaturite ciyite igeranio igoka igatuika mandagitari mundu to nginya gutheca cindano to acokete erwo athinje mundu waire kigeranio kia form 4 agithia akigura kigeranio kia university agacoka akaingira theater guthinja mundu no athinjire mundu ta ng'ombe kana ta mburi. Na mwihoko witu ni ati minister mweru Mutahi Kagwe aingira wabici maundu maya mothe ni agukorwo akirora na njira ndikiru keru tweherera icio turikie na cia muthe. Kenya maundu mothe tukoragwo tukimarora kiuteti. In fact ona mathiko ma Mzee Moi no turarora uhoro wigie njatukano iria ireyumiria na uhoro ucio noguo wikirirwo ritu nginya ni ngatheti ya muthenya wa muthi Daily Nation Power Games ugakora deputy ni taraikio herugano rukuheanagwo ati family yake ni rari na nguci ya Moi Mzee Moi ni rari na ngucanio hanini tondu matirendaga deputy acere muci no ni kuri marakiugaga no nginya oke acereku na uria arekire athi kuona ciana iria irari kuria Kakamega arokire na chopa o Kabarnet Gardens araingira kuo na arakihota kuheana ndumiriri yake ya macakaya ukarora mutongoria wa bururi atari kuo deputy automatically ni wagirirwo gukorwo akinyitirira ndeto yothe no riu mwerekera uraheanwo ni cabinet secretary Matiang'i ona riu muikariri giti aragituika ni Joseph Kinyua. Mushedo ndeto ino uramiona atia especially kaidini gaka bururi uracakaya Mzee Moi? Okay, ndĩreciria number 1 Moi ararĩ mũteti na toria mũndũ gwĩtwo mũtungatĩri angĩkua andũ arĩa makoragwo maihũrĩte hema ĩrĩa nene nĩ mũthikabu wa kanitha ũyũ ũguo gũkorwo kwĩna siasa gĩkuũ-inĩ kĩa Moi nĩ kuonania Moi ndararĩ mwana siasa arĩ o muoyo ona rĩu akuĩte he still politics. Then issue no ya deputy president gukorwo ati ni aratuika ni areherio kado Kenya ngwiciria ni turaririkana twihinde deputy president arari kuria gugwitwo Kabarak na ndetikiririo kuona mundu gwitwo president. So the same problem with ari hindi yo ri ni ndinatuika surprised ndona uguo no ndira expectaga ikorwo igipray tondu wa mbere our president na deputy wito ni political students amuthuri ogwitwo Moi na gukorwo mena differences cia kiuteti na family ndreciria umuthi ujogu kwanyu kungigia na igongona ri unfortunate ta riu family ni tikaga a lot of prey in that igongona riu na kugikorwo mundu gwitwo Ruto they have issues with the family. It is very unfortunate, but issue ĩrĩa ndĩnayo nĩ ĩno ya gũkorwo atĩ mũndũ gwĩtwo Ruto arũgamĩte Harambee Annex nayo thirikari ĩrĩa ĩngĩ yothe ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩ rungu wake yarĩ kũrĩa gũgwĩtwo Refinel hau hena gathĩna keho na tutikũhitha mũtwe. We do not hide our heads in the sand. Tuge there is a problem, there is a disconnect nene muno gatagati ka mutongoria wa bururi na munyinyi wake na how that is handled niwe codifine uria bururi uyu guthie njuganire. It is rather unfortunate na koroni de mutongoria munyinyi wa mutongoria wa bururi ndamenya kwa njogu ndirendwo thie o uria gukihana ona de munyinyi wa bururi no ndenyihie njuge nie ndigũthiĩ tondu mundu ndũngĩ force gũthiĩ kũndũ kũrĩa ũtarendwo na ikorwo muthuri ũyũ nĩ maragirĩtie kũmuona muoyo ndaretĩkĩrĩtio kũmuona muoyo ri
gweciria ona riu we mukuo he is still part of that family na family yo no iko make decision. So siasa icio irathaka thiini wa gikuo kia Moi itigamakia wa Kenya. Muthuri o arari mwana siasa wathite bururi yo miaka 24 ni uru muno Moi akue acoke athikwo gutari na tumaundu tukuonania ati mundu ari mwana siasa wa tene. Haji Njogu gwenda kuga atiriri, one ndathikiririe spokesperson wa Moi uria ukoretwo wi wake Njiru na rauga atiriri, last year he mundu amugiaga muno ati nenda kumuona na Moi akimenya amenenda kumuona ri aneanire mburi ng'ondu githi kwa Ali kimuna akwira ringi munengere ng'ondu because Moi ugo niguo operataga amunengera ng'ondu nigetha onania atiriri nawe wi ng'ondu tondu ariri maita mari utuire ugite ati nenda kunyona guku ri na ngakwira ndi busy na ndienda gukuona ri ndirakuhe ng'ondu yo karie. No, it was symbolic. Gwenda kuga atiriri, what I'm trying to say is as late as last year Moi memory yake rari very sharp na ndigwiciria he maundu maingi muno marekagwo behind his back atekumenya. Kuguo na gukorwo ati hena andu maretikirio guthi kumuona na angi matiretikirio guthi kumuona ri maundu macio ngwiciria onake ni aramenyaga na ikorwo hihi mutongoria wa munini wa mutongoria wa bururi deputy president witu Ruto ndaretikirio guthi kuu ri guo to ria Muchendo auga ni wega kuhe na gutia wendi wa family ino na ikorwo marauga ino niyo mihaka na uguo ni gukora tondu it was very clear because nona ginya directive ya president iria araheanire agicakaya augire atiriri riu ri Kinyua ni gukorwo agitongoria maundu maya atetherio ni military kuo military takeover no chairman wa micemani yothe gukorwo head of public service bwana Kinyua. Kuguo kwenda kwira the president niyo gugo to Muchendo uga koni ni deputy president actually ona digietire media jikara coverage ona giathire ndometu ndumiriri yakwa to nginya macaka-ini kuria I mean mathiko-ini kuria ri no akaheo kahinda. Uguo ni wega ona gutia those boundaries na there is hindi ya kunania who is who because he's also exposing himself na koda neka maundu maya ri tutingi na nyamo ta cia disconnect iria twina cio murariganirwo turaria uhoro wigie deputy president constitutionally niwe wagirirwo gukorwo akiheana guidance kuri bururi riria president atare hakui. Deputy president wira wake ri in the constitution it is not clear ni wira wothe agetigirwo ni wira wothe agedelegatwo ni president na angiaku delegate roro mushara no aririaga no mawira tangiruta na angiruta yeah rega tuge atiriri twambiririe hau Moi ri uria Gideon amwiri tiguo Kenya emoi Moi uria Raymond Moi amwiri tiguo Kenya emoi na in fact akorwo ni rathoma date yo heanitwo ya mweri 12 na ni wamigweta wega muno mukemura magatheti angikorwo munene wa bururi ni egwika atia ni egwitikiria ikorwo 12 Moi ti ithe wao riu uyu ni ithe wa bururi wa Kenya. He is a former president na nikiro na maundu mothe matwaritwo kuri andu megwitwo Kenya Army ni jeshi. Niogire ginya Raymond akiuga sisi hata siku hata nini hatujui, hiyo kila kitu iko na wanajeshi. Uguo niguo Moi ahana. Na gweciria family ya Moi ni ranite gwe kamenya atiriri. O mundu wothe wanahutania na Moi ni ekwenda ona ake kuigua ni atema itemineni o hanini tu ku make sure ati ni ahe Moi gitio giake kiega kia mwisho ni undu wa uria moya-ine. Mundu gwitwo Jirongo ni ramuonire kuu no kona mukenu muno agithiurukaga kuu uguo mena Ruto nio mari na YK92. That is political. Ugioka family ni ugokora na kuri na chains yake na Moi ni ageretie kuhitha muno issues yake cia family. So Moi is a statesman. Uyu ni mundu wa kibururi. Andu aria othe mari members a KANU na no mekwenda mayo na vathi kana mage kuheo na vathi ni meguka kia hinya na ni mekwenda kuga atiriri tulitingiza na yeye miaka 24 tunanekio gweciria kuratuirwo itua guthio Nyayo Stadium nigetha kila mundu aigue ni agiena na vathi uria kure muguthie Cabinet Gardens ni akohota guthie guthie Nyayo Stadium na muhe gitio giake kia mwisho. Reke itue Moi ahana oguo. Uyu ni mundu hana ke institution miaka 24 uhutanetie na andu aingi muno angi mangikorwo metho ciaku cia mbere
na ona thiini wa family yo ya Moi yo nyene na ni niguo ndiracokire gwiciria thiini wa family yo ya Moi yo nyene othe matigwithanĩtie ũndũ ũmwe tondu wa mbere they are politicians ni ukora Raymond ukole Philip ukole Gideon matirathoma from the same script ni nego kana aratakwa ni nego kana aratakwa nego rehera aratakwa no koti muratagu ne gwika atia na njuga nĩ gĩtĩo kĩnene angĩkorwo nĩ maretikĩririe deputy president aingire ona mena differences we are aware mũndũ gwĩtwo Gideon na mũndũ gwĩtwo deputy president matigwithanagia tondũ erĩ nĩ marenda gũkorwo marĩ atongoria a rũrĩrĩ rwa Kalenjin thĩinĩ wa Rift Valley nigetha makinyange gũkorwo marĩ atongoria a rũrĩrĩ rwa Kalenjin mahote gwĩtia kura na nja cia gĩtĩ gĩa president koguo ona haha ona Gideon onake no ekwenda a take charge thĩinĩ wa mathiko ma Moi tondu nĩ aramenya Moi ti baba wao Moi nĩ aramenya Moi ũyũ nĩ mũndũ ũkuĩte hakiri cia Kenya ng'ima na ingĩhota gwĩka ũndũ naniĩ nyonanie ndĩ in charge nahota kũwinio ngoro cia Kenya maigana ona nake deputy president nĩarenda gũprove atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ nĩwe wandarire YK92 ngwĩciria ndiakinyĩtie mĩaka 30 I was in my 20s akĩnjoya ngĩoka ũguo 97 ngĩtuĩka mũmbunge na kuma hĩndĩ ĩyo ndireherera kĩrĩa metha ya ũtongoria nginya ũmũthĩ so nani no nginya njĩtĩkĩrio rĩu nani ngiuga atĩrĩrĩ ũrĩa mũthuri wa njĩki so nĩ hegũkorwo na mũvurutano ũcio no finally tũgacoka harĩa protocol-inĩ ũguo Ngugi wa IG auga mathiko-inĩ rĩ protocol nĩ gabuatwo na nĩ gathithiĩte ũguo tondũ nĩ mathiko ma gĩthirikari in fact ona twina hamu ya kuona mathiko ma gĩthirikari mena full military honors ũrĩa magagĩkorwo tondũ ona ithuĩ ona twina mĩaka tũikangĩtie ũguo tũtirĩ tuona tũtiakĩrĩkĩrĩa nĩ twetereire gũgakĩona ũrĩa mathiko ma jeshi magakorwo mahana mũthenya wa Wednesday February 12 mũndũ ndĩronaga agĩtwandĩkĩra group-inĩ muthenya ũyũ noguo ũguko ori aguririo February 1990 ngwendaga kũgarũrũkĩra tondũ ndĩrona mathaa tabaratũtindĩka mũthee mũgĩ nĩarakirĩte akona nona ũrĩa kwang'ania kwarwo nona kwang'ania mbara kwang'ania nake ngaire tũmũndũ twakwa tũindo twakwa athuri tũmere atĩa we mũthee waku nĩebangĩte mũthee wakwa nĩebangĩte reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Njogu akorwo hena thĩna ithuĩ Mũgĩkũyũ enaguo nĩ athuri arĩa twĩ nao baba witũ mahinda maya tondu ndirakwira ni ndira understand tondu nao anake ni matuikire anake ihũngũiyo sorry to say na nĩ gĩkũyũ kĩega kĩu gũkorwo mwanake kĩhũngũiyo rihĩtĩtie anake nĩ twatuĩkire ihũngũiyo atĩ mũciari arakũrora ũguo Njogu akona hihi mũcendo ingĩmũnengera garũthanju karĩa rĩ no ndĩmwĩhokere atĩ nĩ egũgatumberia kana nĩ rũciũ agatue mbia na next week ikorwo ithirĩte that is one but athuri mena responsibility ya gutiga wega ya muthuri mwega mukinyanĩru wa Mũgĩkũyũ nĩ ehataga gũkorwo egaĩte muoyo nigetha ũkorwo wendo unatiga haro na niĩ nĩ nguga hau muthuri ũyũ ti Moi mũthuri gakuici kwingi kuona mengi muthuri ũyũ nĩonete maũndũ maingĩ mũno na he kĩndũ coroiga kwaya gũkorwo ariũ ake matithomaga from the same script no toguo matathoma from the same script kũngĩkinya nĩ ũgai wa indo iria irarĩ na Moi ũguo no ũguo mangĩkorwo mategũthoma from the same script so Moi niĩ njuge nĩ ithoma inene mũno kũrĩ athuri mũno a rũrĩrĩ rwitũ rwa gũkorwo muthuri ũyũ nĩ aretigĩte egaya atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩake ũmũthĩ ũyũ rĩ andũ arĩa tuonete mathĩna na athuri arĩa tuonete indo ciao tũra magoti-inĩ rĩ matigagĩra indo ciao trustee makahana tarĩ cio ndaimono iria ciatũmirwo cia gũka gũthũkia trustee mau mahanĩte ta memenyi atĩ nĩtũraigua atĩ ciana cia ng'ania itirahota kuona medical care na we ũthiaga na haha Westland ũkaingĩra handũ ũkanyua cai so athuri arĩa Agĩkũyũ marathikĩrĩria tafadhali ũngĩhota gũkorwo nĩ ũkwĩgaĩra ciana ciaku rĩu wĩna ũgima wa mwĩrĩ ĩtĩkĩra ũmegaĩre nigetha rũciũ rũngĩ legacy yaku ĩgakorwo ĩtũrĩte ngũkwĩra he muthuri family itekũgweta muthuri ũcio ahetwo nĩ ũndũ wa ũtonga ũrĩa arĩ naguo rĩ ona gĩthĩnjĩro gĩtagwo kĩa Njirũ
ahetwo barabara yarĩ ya mita 3,300 ũguo kuma gĩthĩnjĩro kĩa Njirũ ĩgatuĩkanĩria kũndũ gwĩtagwo Mĩhang'o ĩgathiĩ ĩtuĩkanĩirie kũrĩa gwĩtagwo Utawala ĩgathiĩ nginya Mombasa Road. Nĩwe yahetwo yake njĩra ya kũrehagĩra ng'ombe ciake nĩgetha ciũke gĩthĩnjĩro kĩa Njirũ to gũtirĩ. Ndĩrenda wone ũtonga ũrĩa warĩ na mũndũ ta ũcio. Ũmũthĩ mũndũ ũcio ndarĩ, ciana ciake gũtirĩ kĩndũ marĩ na atigĩte ũtonga mũingĩ mũno. No nĩ nĩkĩ kwaga kwĩgaya. Wĩna mataro mũno Mũcendo waheana kũrĩ athuri na ndona warora kamera wamarĩria piũ. No rĩu mathandero nĩ mathira uga ũhoro tũthiĩ tũrĩkĩtie. Rĩu rĩ ngiuge nĩ ndakena mũno Njogu nĩ gũkorwo gũkũ na ngeithie aikari othe a gwitũ Limuru na kũrĩa Ndeia na ndemere ona ngorwo bara citũ nĩ ithũkĩte tũhe gavana mwerũ kahinda nigetha tuone kana nĩ tũgũteithio. Otherwise mathiĩ na mbere kwĩrorera Kameme TV nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ na haha nĩho twaragia maũndũ marĩa marahutia mwananchi. Thank you mũno. Ngwenda kuga atĩrĩ bwana Njogu tũkĩririkana Moi he karũa ndarathomaga 1987 twagĩthaka mũbira na Malawi gũkũ Kasarani na twakinya ndagĩka ya 70 kĩndũ gũkĩonekana nĩ tũbungĩtwo 1-0. Moi arĩ kũu akunyũrĩa minister warĩ hau kiuga thitima ihorio. Thitima ciahorio rĩ thitima ciakĩhorio rĩ gũgĩtuĩka rĩu macio ndĩngĩthakwo rĩngĩ. Rĩu no thakio the following day gũkĩrĩ mũthenya twagĩthaka gũtukũ nĩ twakĩgũthire Malawi 1-0 no tũgĩcoka twagĩthiĩ finals tondũ thikũ ciarĩ semi finals cia All African Games twagĩthiĩ finals tũkĩgũthwo nĩ Egypt. No njuge atĩrĩrĩ ũndũ ũngĩ Kenyans kwĩna Kenyans mararia maũndũ maingĩ mũno ũhoro wa president ũrakuire na president agĩũka kũrita nĩ augire atĩrĩrĩ angĩkorwo he mũndũ niĩ ngoro ya iconi he mũndũ niĩ hĩtĩirie niĩ ndahoya mũndeke niĩ ngũthiĩ na ciugo icio cia mũico mũthuri ũyũ nĩ araugire tũmũrekere na onake nĩ augire tũmũrekere na akiuga onake ko he mũndũ ũhĩtĩirie rĩ nĩ amũrekere koguo reke tũreke mũthe ahurũke ũhoro na aroma makwega kuraga. Thank Soro ndagĩka ĩmwe tu. Na nĩ ngũrĩkia nacio tuma nacio hau mbere cia thibitarĩ andũ arĩa mendete kũrĩa indo cia mũingĩ ndĩmere kwĩ maũndũ merĩ marathiĩ na mbere mabũrũri merĩ thĩinĩ wa thĩ ũmũthĩ. Uria very latest nĩ waira bũrũri wetagwo kũndũ gwetagwo Kuala Lumpur Malaysia mũndũ ũrĩa ũrarĩ prime minister aragire gũthurwo 2018 mena mũka ũmũthĩ ũyũ nĩ gũthuthuria marathuthurio na nĩ anyite tondũ kwao mũciĩ kũrakorirwo icunguruma cia gold ciĩtagwo jewelries icunjĩ 12,000 cia mũigana wa $100 million. Icio nĩ ta kuga nĩ mĩgathĩ ya bilioni 10. Na rĩu ũmũthĩ ciothe nĩ njoe nĩ thirikari na indo ingĩ ciao menacio nĩ megũcokia. Bũrũri ũcio ũngĩ nĩ wa Angola kwa President Dos Santos na mwarĩ wake andũ 72 nĩ megũcokia trilioni 7 iria menacio cia bũrũri wa Angola na marerwo mũrehe ũguo cirĩ mũthiĩ tũtikũmuoha na mwarega kũrehe nĩ tũkũmuoha na tũcioe. Koguo rĩa indo cia mũingĩ ũmũthĩ na ũiye biũ ũrĩa wothe ũkũiya no mũthenya ũmwe o ta ũrĩa bũrũri wa Israeli guokire mũndũ ũtoĩ Joseph no akĩmarĩithia marenge na tũng'aurũ arĩa othe marĩte indo cia mũingĩ o nawe mũthenya ũmwe nĩ rĩgakĩa na nĩ ũgacaya na ũcaithia arĩa makwendete na ciana ciaku na ciana cia ciana ciaku tigana na indo cia mũingĩ inoragia rĩmwe nĩguo Ndemethi ugire. Niĩ ndikuongerera ũndũ ũngĩ tondũ athuri aya biũ nĩ mahota gũtarĩria ndeto icio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ no kũmacokeria ngatho Mũcendo IG na Solomon, asanti sana. Ĩno nĩ ndereti tũngĩtindĩka mũno no nĩ ũndũ wa mathaa nĩ tũrĩũkaga tũgacemania kaingĩ na tũgatereta megiĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tondũ nĩ ndĩramenya ona arĩa matwĩroreire ona no magunĩkaga na magathoma kaũndũ kamwe kana maũndũ merĩ rĩrĩa tũgũcemania. Wangĩcwekerio kinĩ wa kũrũmĩrĩra koguo ndũgathiĩ araihu.